Matereba maya maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩraire gĩtabanio nĩ maabitha a ũgitĩri makĩnyitanĩra na ministry ya ũrĩmi gĩkĩro-inĩ kĩa bũrũri oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyandarua. Imwe cia ciondo icio twathima mena kilo ikĩrĩtie 76 na gũthiĩ na mbere. Ingĩ nĩ megũbangĩte wega ciao ciuma na kilo iria ciagĩrĩire, kuoguo acio matigũthitangwo. Kũringana na rũhonge rwa irio bũrũri-inĩ AFA, birigiceni ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, kuona kwaga gũthingatithio kaunti-inĩ imwe na thoko-inĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie kũregerio kwa watho ũyũ. Tondũ okorwo waru ici no ciume collection centers si properly packaged kana ibangĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, ona thĩna mũingĩ tũtingĩkoretwo naguo tondũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgũrwo harĩ collection center nĩ ibangĩtwo kũringana na watho. Ndereba ũmwe kuma Kipipiri ahũrĩtwo faini ya ciringi 120 kana ohwo njera mwaka ũmwe, gũkũ nao angĩ atatũ kuma Kinangofu makĩhũrwo faini ya ciringi 200 o mũndũ kana mohwo njera mwaka ũmwe. Ũguo tũngĩũria andũ othe, mũrĩmi, mwendia, ona arĩa mendagia na kacuku, ona mamenye twarĩkia gũkũ kwa ngunia ici nene, tũgũka rĩu thoko-inĩ tondũ ona kũu thoko-inĩ irĩthimagwo na kilo. Watho ũyũ wagathĩkirwo mwaka-inĩ wa 2019 wĩ wa kũgiria wendia wa waru na ikũnia rĩkĩrĩtie kilo 50 na ũgathĩrĩria mwonjoria o wothe akorwo na marũa ma gũtabania thũgũrĩ ya waru. Maũndũ nĩ mararutwo hatarĩ kũrũmĩrĩra watho, no collection center iria irakorwo ikĩruta wĩra mamenye next, o ta ũrĩa tũiga watho ũranjĩrĩria packaging, nĩ ũrĩthiĩ ũkore collection center marorwo kana nĩ marejistĩte na nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi marathingatwo kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wathingatithio na kinyi nĩguo magunĩke ta ũrĩa kwagĩrĩire. Waru gũtingĩhoteka atĩ ũkaneanaga tarĩ kĩndũ ũtathiginĩire, nĩ wagĩrĩirwo nawe ũkamenya mbeca iria ũingĩrĩtie thĩinĩ wa biacara yaku ya ũrĩmi wa waru, na nĩgetha nawe ũkamenya ũrĩa ũrendia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.